wothe ugikorwo kinyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũgaucokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere gũtarĩria marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri tũgakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma INooro thaa ithatũ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ mũthenya ũrĩa tũkũharĩrĩirie riboti ya mwanya na ũkĩririkana mũthenya wa aramithi ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa ng'ano cia nduthi, na ũmũthĩ Julius Kareithi wa Mũnene acemanĩtie na mũndũ wendirie indo ciake ciothe nĩgetha aingĩre ũteti-inĩ wa mwaka mũthiru, no akĩhotwo na rĩu acokereirie wĩra wa ũkui na nduthi. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ naniĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mbere ya twambĩrĩirie mohoro maitũ maya nĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩirie INooro thaa ithatũ. Mwaho wa Azimio gũtete icunjĩ iria ihĩtũkĩtio cia watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President Ruto. Kanjũ ya makanitha NCCK kũrĩa thirikari yenyihie mahũthĩro mayo handũ ha gũkuithia mũingĩ mũrigo wa magoti. Thirikari kũrekereria ciringi bilioni 16 cia kũhũra njeki akũrũ na arĩa marĩ na mawathe. Ora makenda gwĩka tũtingĩmoria gũtirĩ mbeca. Ona mangĩka atĩa, ona mangĩkĩra thuburia mũtwe, ona mangĩruta nguo, ona mahũre wa bebe, gũtirĩ mbeca cia kũmanengera. Thirikari kwĩra ma MCA maiganire na mĩcara yao ĩkiuga ndĩrĩ na mbeca cia kũmongerera. Ngatho cia mwanya o rĩngĩ na rĩu tũkĩrika mohoro-inĩ. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya yorĩtie arũmĩrĩri ayo makeyumĩria kwa wĩingĩ wa kerĩ kiumia tũrorete nĩguo mathugunde njĩra cia kũng'ethanĩra na thogora wa mũtũrĩre ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kuongerereka thutha wa mbunge kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna. Ngwatanĩro ĩno yugĩte tondũ watho ũcio ũrahĩtũkirio ũtegũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ nayo ndĩkĩrĩ na njĩra ĩngĩ kana na ũndũ ũngĩ ĩngĩka o tiga kũhũthĩra njĩra iria yũĩ thirikari ĩngĩthikĩrĩria mũkayo wa mũingĩ. Wawe Rwanya Brani waratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa kũremwo kwambĩkĩra mũng'ethanĩro mũrũmu mendekithia mawatho mwerũ wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri marĩa na njĩra nene mahĩtũkĩtio kũringana na wendi wa thirikari, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance yugĩte atĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cia kuonia thirikari atĩ nĩ yagĩrĩire gũthikĩrĩria kayũ ka mũingĩ karĩa kareganĩte na mawatho maya merũ. We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukuji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided. Whenever, as a people, we have come together, we have always found a solution, even to our worst problems. Bunge nĩ ĩrahĩtũkirie mendekithia matatũ marĩa maratuthũrĩte ndereti hiũ watho-inĩ mwerũ wa kĩgĩna marĩa nĩ nyongerera ya igoti rĩa maguta nginya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 32.5 harĩ igana kĩa mĩcara ya kuma 500,000 nginya 800,000 na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana harĩ mĩcara ĩkĩrĩte ciringi 800,000 ũndũ ũmwe na iruta rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ. Igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana kĩa maguta kĩrĩa gĩtinagio ũmũthĩ nĩ ciringi 13 na thendi 48, na ũguo nĩ kuga atĩ kĩongererwo kuma mweri ũkĩte igoti rĩrĩ rĩa gũkinya ciringi 25, na ũguo nĩ kuga atĩ thogora wa betũrũ mweri twerekeire waya kuongererwo na kuma ciringi 10. It is indeed true that a rise in VAT by 8% will occasion a rise in fuel prices, Honorable Speaker. The chair has enumerated the railway development levy that has gone down. IDF has gone down. And those are taxes and levies on fuel, just as President William Ruto promised. Our people are suffering, and production, especially in our rural areas, is going to go to zero if we add tax on fuel. We know many of you think this is a nightmare,
that will probably fizzle out. Unfortunately, it is here with us and here to stay unless we act now. Because we are not helpless, we can act. Magoti maya magirire kurutithio wira kuma tariki 1 mweri ukite no maria maratinio kuma mishara-ini magataukika wega uria makahutia muturire wa Mukenya muthiaini wa mweri wa 7 wona Akenya mambiriria kwamukira mishara yao mwaka-ini mweru wa thirikari. Ona angikorwo thirikari ikoretwo ikinyitirira ati magoti maya ni mabata hari gucokia bururi barabara-ini ya gukura, ngwataniro ya Azimio yakindirite ati ino no njira imwe ya kuongerera mbeca ikumbi-ini ria thirikari iria citagateithia Mukenya tondu mawatho-ini maya meru gutire makinya mena kiene maria magathikitwo kunyihia ungumania, wanangi na uici wa mbeca cia muingi. Where there has been inflation, we must now prepare for hyperinflation. With the new raft of taxes approved yesterday, especially the fuel tax, we must prepare that even the little that remained of our monies will simply vanish. Ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance enyitirire ati hari undu ungikwo kuiguithia thirikari ihunduke murugamo-ini wayo wa watho wa kigina iguru ria kiuria gia kana iguthie igoti-ini kana igutabania mirurungano. Tuesday is the day you get to know what we do. Thank you so much. Gerifotera INooro TV kuma mwena wa Upper Hill, kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru ni riboti ona tugithie na mbere. Kanju ya makanitha yuritie thirikari ikibanga mahuthiro mayo imabange kuringana na magoti maria irongania handu ha gukuithia muingi wa bururi murigo makiria kuhetukira watho wa kigina. Kanju ino no irenda thirikari ithinge mianya ya ungumania, wici o hamwe na wanangi wa mbeca cia muingi mbere ya ithugundite mitaratara ya kuongerera magoti itemini ria kuongerera mbeca iria yonganagia. Riboti ino makiria iri na Charles Gikuga wa Kariuki. Kanjo ya makanitha NCCK yuritie kamiti ya bajeti bunge-ini ya bururi ibange mathabu ma thirikari na njira ikuiganania mahuthiro na kigina kiria kirogotagwo ta igoti niguo kunyihia mitaratara iria iratuma Mukenya akuithio murigo muritu wa magoti. Ni baadhi ya matumizi ambayo hatuyaoni vizuri katika bajeti, na tunauliza serikali iangalie kwamba tuweze ku live within our means. Mwandiki munene wa kanjo ino Canon Chris Kenyanjui oritie president atongorie muhari-ini wa mbere kuhurana na ngukumio guku kanitha ikiendekithia aria othe mamurikitwo na gukuruhanio na ngukumio guthingatwo na gukinyukirio makinya ma watho. Kari na gitio na nitoria mugathe president atongorie kuma from the top nigetha tuhote gucenjia meciria mandu muno aria makoretwo marugamirire honge ngurani thiini wa thirikari matikae gutobokia ciara ciao thiini wa the kukija, matige uici na matige ungumania. Kanjo ino enyitireirie mĩario ya aingĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ andũ kĩũmbe, ikundi na honge ingĩ cia thĩinĩ na nja wa thirikari ĩrĩa cikoretwo cikiuga atĩ ona Kenya mangĩongererwo magoti no mĩanya ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũrĩra ta ya ungumania, ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ na ũici ndĩthingatwo, gũtirĩ makinya mekiene megũtacũkio ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra. Akere nturona budget ino ri ndinekira marihi maro ni ruria twina ruo wa 1.6 trillion mwaka uyu turorete wa 2023-24 uguo wonganiriria na mahuthiri ma 3.6 na 1.6 budget itu irathie 4.4 trillion na riu icio ni ta double ya mbeca iria tureka atia turatanya kurogota. Handu-inĩ ha INooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
nĩ ngatho gĩkunga na tũgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 16.7 cia gũteithĩrĩria akũrũ na andũ arĩa marĩ mawathe matũũra-inĩ mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii na mbeca ici ciũkĩte thutha wacio gũcerithĩrio kwa ihinda rĩa mĩeri 8. Akĩaria na INooro TV thutha wa kũrekereria mbeca ici, mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte arĩa othe marĩ rungu rwa mũtaratara ũyũ makanjĩrĩria kwamũkĩra mbeca icio tariki 28 kiumia gĩũkĩte na o ũmwe arĩa mũkagĩra ciringi 16,000. Njega wa Mbũi nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa mĩeri 8 kuma rĩrĩa arĩa merungu rwa mũtaratara wa gũteithĩrĩria akũrũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii mamũkĩrire kĩgĩna kĩu kuma mũthenya wa gatatũ tariki 28 kiumia gĩũkĩte nĩ mekwambĩrĩria gũciamũkĩra rĩngĩ thutha wa thirikari kũrekereria ciringi birioni 16.7. Mũkinyĩtie harĩ ũhoro ũyũ tũtindĩkĩte mũno. Akĩaria na INooro TV, mũnini wa president augĩte thengia wa mahũthĩro marĩa mothe thirikari ĩnamo maigĩte mũtaratara ũcio mbere, amwe akũrũ makoretwo makĩgerera moritũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na mbu ĩno nĩ irabataraga gwĩtĩkwo na ihenya. Na nĩkĩo tũracokanĩria mbeca icio na kũrĩ kũritũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marũgamĩte, no president na nĩ tũrauga reke twambe tũteithia akũrũ aya aitũ tondũ nĩ aciari aitũ, nĩ andũ aitũ na mena mathĩna, na andũ aciari aitũ mena mathĩna na ithuĩ tũtingĩigua tũiganĩire ngoro citũ. Ũguo ngwenda kũmera wĩra ũcio twĩ naguo na nĩkĩo ndoka kũrugũria ũhoro ũcio niĩ mwene njĩrĩtwo nĩ president. Ũguo nĩ kuonania ũhoro ũcio nĩ ũnyitĩtwo na njĩra ya ũritũ mũno. We've had arrears that we have not paid from November to date, and we are happy to say that those funds are now ready. Government has released, Treasury has been able to give us 16.7 billion. Arĩa me mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii megũkorwo makĩamũkĩra ciringi 16,000 cia mĩeri 8 iria makoretwo mategũciamũkĩra. Gachagua akiuga thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ ndũnecokera. President witũ mũthamaki wa bũrũri William Ruto nĩ athanĩte atĩ andũ acio nĩo marĩambaga kũrĩhwo mbere ya ithuĩ twĩ na hinya na ithuĩ twĩhotete. Akũrũ acio aitũ acio mena mawathe, ciana icio cia ndigwa ikaba ikaheo mbeca ciao, andũ aya angĩ tũramutagĩra thirikari nĩ tũgacoka tũkaheo. Kwa ihinda rĩrĩ andũ mirioni 1.2 nĩo merungu rwa mũtaratara ũyũ na ugĩte nĩ mekuongerera mũigana wa andũ aya ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 yũkĩte o nginyagia andũ mirioni 2.5. Kiuga kĩoneki gĩkĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ thirikari wa kuongerera magoti. Ũguo nĩ tũkwenda kwĩra akũrũ aitũ maigua mũndũ akiuga tũtikongania igoti mamenye nĩo marĩ ona thĩna, tondũ no nginya tuonganie igoti nĩgetha tũhote kũmateithia. Mbeca ici igũkorwo ikĩingĩra kũhĩtũkĩra bengi ya Cooperative, Equity, KCB, Kenya Women Microfinance, National Bank na Post Bank. Thutha wa mĩeri 8 matamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ, rĩu akũrũ matũũra-inĩ mena ũndũ wa gũkenerera ũndũ ũrĩa thirikari ĩthinyĩrĩirie na kuga itemi rĩayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ta ũyũ wa gũcererwo kana kwaga gũtũmĩrwo mbeca ici ndũnecokera matukũ megũka. Ngĩribotera INooro TV kuma Karen, mũciĩ kwa mũnini wa president njĩtagwo Njenga wa Mbũi. Na tũrĩ o riboti-inĩ icio cia mbeca cia andũ akũrũ, andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 80 na ya kwamũkĩra mbeca cia andũ arĩa akũrũ rungu rwa mũtaratara wa Inua Jamii kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩtabanie njĩra hũthũ cia kũmateithĩrĩria kwamũkagĩra kĩgĩna gĩkĩ, makiuga kwa ihinda iraya makoretwo magĩtũngio mĩhĩnga ĩrĩa ĩmaimaga kĩgĩna gĩkĩ. Victor Kĩnuthia nĩ acemanĩtie na amwe a akũrũ aya na agatũharĩria riboti ĩno. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa andũ akũrũ na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Inua Jamii kĩheanagwo nĩ thirikari o mũico wa mweri kũrĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 kwambata, no na gĩkĩgathagĩrĩrio kũhatũra akũrũ kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matakinyagĩrwo nĩ mbeca ici, na aya nĩo marenda thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandandũku gũtigĩrĩra nĩ kĩaguna arĩa mabatiĩ. Macenjie mũtaratara matige gũtũrora na gĩthithi, marore mĩaka tondũ hinya wa mwĩrĩ no ũrathiĩ ũgĩthiraga na mathĩna no maraingĩha. Koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩtũmenyerere ithuĩ andũ akũrũ tũtikae gũgĩkua na ihenya.
Maugĩte aingĩ ao matũraga mĩtũrĩre ya mĩnyamarĩko mĩtheri, kuona ũrĩa mũndũ akũra nĩguo mwĩrĩ wagaga hinya, akaremwo nĩ gũthiĩ ciĩbarũa na akanyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, noguo nĩ mabataraga mbeca cia kũmarũmbũiya. Heo onaki na tuhinyĩrĩrĩkĩire mũno makĩria andũ arĩa akũrũ. Rĩu no ngakĩigua mathĩna maingĩ nĩ tondũ niona icio cia akũrũ ndirĩ ndaheo ona ndururu ndirĩ ndandĩkwo. Twandĩkagwo ngaigua atĩ nĩ kũrandĩkanirwo na marĩtwa mathiĩ niĩ ndirĩ ndona riboti. Maroria thirikari yũke na mũtaratara mwandandũku wa kwandĩkithia arĩa makinyĩtie mĩaka ĩno nĩguo aingĩ ao mateithĩke. Na kũngĩhoteka ĩtũtonyie mũbango-inĩ wa thirikari wa HIF ĩtũrĩhagĩre ithuĩ andũ arĩa akũrũ. Njũrie thirikari ĩno itũ ĩtũririkane ithuĩ andũ akũrũ mahote gũtũteithia na nĩgetha tũkorwo tũgĩsurvive hamwe na andũ arĩa angĩ. Maabitha amwe thirikari hamwe na atongoria ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia akũrũ ta Uhai Kenya marenda mbeca ici ikamakinyagĩra thimũ-inĩ ciao handũ ha bengi. Na korwo kwahotekeka thirikari ĩgĩe na mũbango wa digital ũndũ mbeca icio mangĩtũmagĩrwo thimũ-inĩ ciao ta ũrĩa tuonete maũndũ mothe nĩ makoretwo makimigrate magathiĩ digital form. Ũguo nĩ tũkũrigĩrĩria maũndũ maingĩ na ona ũteithio ũcio ũrĩkinyagĩra mũndũ o harĩa arĩ. Maita maingĩ nĩ ũkoraga ona fare ĩrĩa marahũthĩra gũthiĩ kũgĩra mbeca icio makorwo matigĩirio kĩndũ kĩnini. Mũbango ũcio ũrĩ ho twetereire kana thirikari yetereire kĩna kĩandandũke nĩgetha tũhote gũkinyĩria arĩa matakinyĩirwo nĩ ũtungata ũcio. Aya marĩtie maya marĩ mwena wa Nguthũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Ngĩribotera INooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tokima kũu kaunti-inĩ ya Murang'a tũrore kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa ũrigitani na ũrĩmi nĩcio ihetwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa bajeti ya kaunti ĩyo ya Nyeri ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 8, no harĩ gĩcunjĩ kĩu gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩkũhũthĩrwo harĩ mahũthĩro ma o mũthenya o hamwe na kũrĩha mĩcara. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ Martin Munene. Minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nyeri Robert Thuo nĩ kinyĩtie bunge-inĩ ya kaunti ĩyo kũrĩa athomete bajeti ya makĩria ma birioni 8. Thuo atarĩria atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa birioni 2.8 itwarĩtwo. Mbeca iria nyingĩ gũthiĩ kũrĩ mwena wa thibitarĩ tondũ ĩyo nĩ rũhonge rũmwe rwa hinya mũno tũrenda kũhe kĩgĩna nĩgetha andũ aitũ matigakorwo na thĩna wa gũthondekwo. Ũrĩmi naguo ũkaheo ciringi birioni 700 na minista agatarĩria gĩtũmi gĩa gwĩkĩra mbeca ici ũrĩmi-inĩ. Na makĩria mũno ũrĩmi wa mahiũ nĩ tũrenda wĩkĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa Nyeri tondũ nĩ Nyeri nĩ kũndũ kũrathime na ũhoro wa ũrĩmi. Nĩ ũndũ wa riũa rĩrarĩ kuo na ng'aragu rĩrarĩ kuo nĩ tũrenda andũ aitũ macoke mĩgũnda. No gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti kĩrathiĩ harĩ mahũthĩro no makĩria ma birioni 2 irathiĩ kũrĩ ũkũria. Thirikari ya Nyeri ĩgĩtanya kũngania mirioni 800 cia kũrutithia bajeti ĩno wĩra. Koguo gũtirĩ igoti tũrongerera makĩria ũrĩa rĩrarĩhagwo no hena magoti merĩ matatũ kuongerera marĩa matararĩho mbere-inĩ watho-inĩ no gũtirĩ na rĩmwe tũkuongerera. Koguo ndirona tũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi ona kũrĩ mamwe tũgũithĩtie arũ ma laboratory services tũkũgũithia. Koguo ndirona tũkĩhinyĩrĩria andũ aitũ mũno. Minista ũyũ oho akiuga ũmwe wa marĩa megũkorwo magĩka nĩ gwaka nyũmba ya gavana na oho kũgũra ngari ya mũnini wa gavana. Gavana ndarĩkorwo akĩheo mbeca cia ũigĩrĩra wa gũkorwo atĩ nĩ arakombora nyũmba kana kĩndũ ta kĩu. Koguo mũbango ona akorwo ndũgwĩkwo rũciũ kana oke nĩ wega gwĩciria ũhoro wa gwakĩra gavana nyũmba nĩgetha o rĩo ũkarĩ gavana ũkamenyekaga ĩyo nĩyo nyũmba yake o ta ũrĩa akorwo nĩ president nĩ kũrĩ state house. Koguo nĩ ũmenyaga atĩ kũu nĩ kũgũkora president. Koguo gavana na deputy wake na speaker nĩ magĩrĩirwo makorwo na nyũmba cia thirikari. Koguo ũcio nĩ watho. MCA nĩ mararaha bajeti ĩno makiuga nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni matũra-inĩ.
na development ni tuona ni tukumhe quite a good money, ni tukumhe bilioni 2 na kindu tondu ni tukoretwo na issue ya wage bill na ni muramenya no mwaka turihe micara koguo becha iginyicio ingi ni gucoka ihuthike na micara nigetha tuhote kuona ati ni twarane our county itene na inegene nerina maudu mothe makuiguanirwo mukeni muno na kuria gwitu ndaigua Karatina Children's Home ya gwetwo ire ward yakwa ngakimenya andu acio ni mekuona kwa guikara aruti a wira ninge ngakimenya ndi murimu wa kahua ndaigua mbeca cia ku improve value change ya kuongerera kiria turi magana muno ni kahua wa kahua no agia na support tondu twina 122 million iri gukorwo ige support arimi a kahua ni undu wa kuongerera production na ningi kumateithiriria thiini wa factory ciao na society nigetha tuhote gu create mawira. Kimwe gya kiria gikirirwo muno budget ino ni urimi na runo gweterera tuone kana muikari wa Nyeri ni agukorwo akiguneka ni mitaratara ya kuongerera kigina ruhongeni ruru rwa urimi. Handu-ini ha INooro TV deja ya bunge ya county ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Ejio Martin na tukiuma Nyeri tuigire county-ini ya Nairobi. Thirikari ndiri na kigina gya kuongerera mishara. Ino ni ndumiriri ya munini wa president Rigathi Gachagua kuri ma MCA guothe bururi-ini aria marutite mukana wa kugomera cikaro wona maga kuongererwo mushara. Miario ino ya munini wa president yokite riri bunge cia county imwe ihingitwo itemini ria kuhinyiriria commission ya mishara SLC gukinyaniria nyongera ya mishara kuri amemba a bunge ici. Ma MCA bunge-ini ya county ya Naikuru nio aisha ikuhe kuongerera muhwa wao hari gukinyaniria mukana wa kugomera wira makihinyiriria commission ya mishara SLC korobo ya mendekithia mao hari nyongerera ya mishara iria iriga gukinyanirio marongereire 10,000 na 10,000 icio ri ni cia annual increment makahenia andu ni mongerera bia koguo ithuĩ twoiga ati ni twaregana na itua riu ria Salaries and Remuneration Commission. Ni mateta munini wa president Rigathi Gachagua aitereirie maya kiuga kwa ihinda riri thirikari ndiri na mbeca na ndingiona mbeca cia kumongerera mishara. Ona mangeka atia, ona mangekira thuburia mutwe, ona mangeruta nguo, ona mahure wa bebe gutire mbeca cia kumanengera. Riu ricio ni guhoro wa ma ndoni njaragia ndeto cia mama kaguo ati ndi muru. Riu nie nguturajaria ndeto cia ma tondu horo wa ma niguo turaga. Riu gutire mbeca gukorwo bunge imwe cia county ni ireketie kuhingwo na ingi makeria cia ya kuoya ikinya riri ni undu Gachagua arauga ndugucenjia uria maundu mahana akira ma MCA ni mamenyaga mushara uria uheanagwo ona magietha iturwa ici. Job group ira yekiritwo mundu retwo MCA ni job group ya mundu randiko wira muthenya wa mbere na ongerera thiini wa MCA zera twi bunge citu for example guko gwitu Naikuru majority leader witu ni ndagitari twina andu athomu kwa tutiagerwo korwo tugitwara job group ira twara andu beginners thiini wa wira ndungiuria wira wakinya uge ati mbeca ni nini ni makumenya ura magwika ona ithuĩ turi ukuno kwiyumiriria tureyumiriria mundu eiganire na kiria kinini nakio amenya uria agwika ebange na mundu ndagethwe haria atangikinyira ukurore kiria tuwe nakio ebange nakio kinini no maundu ni makwagira kuria mbere kungikagira ri ni makongererwo no ti riu. Muthia-ini wa kiumia githiru ngwataniro ya utongoria wa bunge cia county CAF ni arutire mukana wa thikũ 10 wa kuhinga bunge ciothe 47 wakorwo SLC etarumbuitie mateta mao iguru ria nyongerera cia mishara iria cieriga gukinyanirio. Ngeribotera INooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ni ngatho Wangui na riboti yo yaku ni tukwamba kuumuka nayo o hanini nduhathi haraya ni turacokereria na mangi maingi. Na tugicokereria ngwataniro ya ene irabu na mikawa gutetia maabitha thirikari aria maragagia endia a irabu bara-ini ya kurwa na njohi ngananie. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni ciringi 120 hamwe na title deed ukabuku na ciringi 35 hura 0718004455. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire!
And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Malindi Twasija. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited iridaika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni o hakuhina igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35. Hora 0718004455. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehe ginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Silas's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Top Care Alliance Kenya. Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Alliance. Ene oe gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukao twikiriire muno goku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira gate perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kazi kana ngona gere gutumira natu. Kuna gathimu niko kegatondu tirachikia hari akaunti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twina cio unithia handu geto MS kana queen wana wa kuhiriria shiristi gugukunjira nguo ciaku na ngucokie gicagi wanyita. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro maitu.
Ngwatanĩro cia ateteri a ihoto cia bunda bũrũri-inĩ nĩcikumithĩtie ikinya rĩa minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mithika Linturi rĩa kũhingũra ithĩnjĩro cia bunda iria ikoretwo ihingĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 bũrũri-inĩ, makiuga ikinya rĩrĩ rĩa minista Linturi nĩrĩkũnyihia namba ya bunda bũrũri-inĩ na oho kũhukia mĩtũrĩre ya mamirioni ma Akenya arĩa mehokaga bunda mawĩra-inĩ mao. Linturi ari kaunti-inĩ ya Baringo kiumia kĩhĩtũku nĩguo anĩrĩire itanya rĩa gũcokereria ũthĩnji wa bunda nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Ithugunda rĩa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi rĩa kũhingũra gĩthĩnjĩro kĩa bunda mwena wa Mogotio kaunti-inĩ ya Baringo nĩguo kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩrĩreganĩtwo narĩo nĩ ngwatanĩro ya ateteri ya ihoto cia bunda, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũcokia bũrũri na thutha kuma makinya-inĩ marĩa makinyũkĩtio kuma rĩrĩa ũthĩnji ũyũ wekĩrĩirwo mũkana mwaka wa 2020. Ngwatanĩro ĩno ya ateteri na ene bunda nĩ ĩkũmithĩtie ikinya rĩrĩ kiuga ũthĩnji wa bunda ndũngĩũmba mĩeke ya mawĩra ya gũtũra kũringithanio na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ituragwo nĩ bunda. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩongerera ikinya rĩrĩ nĩrĩkũhatĩrĩria mĩtũrĩre ya makiri ma ayuthi, ciana hamwe na atumia arĩa mathũkũmaga na bunda na ũtũũro wao wothe mahocetie bunda-inĩ. Tunachinja punda lakini haikuwa inakuliwa Kenya, ilikuwa inaenda China. Sasa hii punda yetu bwana waziri walikuja wakasema wahitaki punda tena, lakini ilikuwa imeandika wa vijana wengi sana. Lakini unangawa hata sisi tulikuwa tunakataa ikianza kufika. Wakati iliajiri vijana wetu kazi tukanyamaza na tukakubali. So utaenda fanya ukarabati. Si tuwawekee punda wakule tu export food tupate foreign currency ya kutoka kwa punda ama namna gani? Tumekata. Nini? Usikaji. Wapi? Wa punda. Wapi? Mogotio. Mĩario ya Linturi na mũmbunge wa Mogotio yamũkĩrĩtwo na kĩrĩro kĩnene ya arĩmi a bunda kaunti-inĩ ya Baringo arĩa matabanirie mũrũrũngano itũũra-inĩ rĩa Maji Mazuri gũkũmithia ikinya rĩrĩ. Ngwatanĩro ĩno yugĩte ona gũtuĩka nĩ ĩkũranĩte bunda nĩ mahiũ nĩ inyitĩrĩire na gĩkĩro kĩnene mĩtũrĩre ya mamirioni ma andũ na ũhũthĩri wa bunda kwĩmathĩra ũboco nĩ ũratwarana na mũbango wa thirikari wa bottom up wa gũkĩria andũ kuma gĩkĩro gĩa thĩ. Arĩmi a Baringo maugĩte bunda nĩcio ũrĩo na ũnyuo na uguo ciagĩrĩirwo nĩ gũtĩo na kũmenyererwo makĩria. Je, tutaponea wapi? Wakulima wenzangu, mtakubali? Wamekataa. Tumekataa uchinjaji wa punda kwetu Baringo, Mogotio, tumekataa. Kũringana na uthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ rũhonge rwa gũthuthuria mĩmera na mahiũ Kalo, wonanĩtie bunda ĩmwe nĩ ĩteithagĩrĩria mũmĩathi gũthũkũma ciringi 11,000 na 309 o mweri, mbeca iria inyitagĩrĩra makĩria ya bamĩrĩ ya andũ 7. Ngwatanĩro ya ateteri ya bunda ĩrauga umithio wa bunda nĩ mũnene gũkĩra mĩeke mĩnini ya mawĩra ĩrĩa yaturĩtwo nĩ ithĩnjĩro 4 iria ciahingirwo kaunti-inĩ cia Naikuru, Baringo, Turukana na Machakos. Ithĩnjĩro ici ciandĩkĩte wĩra andũ 357 tu, rĩrĩ o mũruti wĩra ainũkagia ciringi 423 o mũthenya gũkĩringithanio na umithio wa bunda ĩmwe ĩrĩ muoyo. Nenda sehemu ya Limuru, nenda sehemu ya Maemahio, utapata hawa wanyama ndio wanatumika na vijana kuchotea maji na wanajipatia riziki kila siku. Unapata huyo kijana kupitia huyo punda anapata almost 5,000 to 6,000 a day. Je, tukichinja huyu mnyama tunaleta umasikini Kenya ama tunaleta faida Kenya? Ngwatanĩro ĩno ĩkindĩrĩte ndeto ĩno ĩkiuga rĩrĩa bunda cietĩkĩrĩtio gũthĩnjwo makĩria ma bunda 300,000 nĩ ciathĩnjirwo thĩinĩ wa mĩaka 2. Nyama na rũa rwa bunda iria ciathĩnjirwo ciarehire bilioni 1.8, ĩndĩ yakorwo bunda ici ciarĩ muoyo cingĩateithĩrĩirie kũmba ũtonga wa bilioni 28.3. Ene bunda rĩu morĩtie minista Linturi ndakae kũriũkia ũthĩnji ũyũ na kũria thirikari ĩnyite mbaru mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika marĩa marakinyĩrĩria ũthĩnji wa bunda wĩkĩrĩrwo mĩkana kwa ihinda rĩa mĩaka 15 nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria na gũciarana kwa bunda. Ngĩribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina. First Lady Rachel Ruto nĩorĩtie atumia kuonjorithia na mbeca iria monaga thutha wa kũigithia ikundi-inĩ. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya igongona rĩa kana mathomo ma atumia a kĩũngano kĩa Njoywo, First Lady erĩte atumia ihinda nĩ ikinyu manyitanĩre na mĩbango ya thirikari nĩguo meyũkĩrĩrie wonjoria-inĩ. Tuliwaita hapa siku ya leo kuwatia moyo,
kusema kwamba tunajali maisha ya kina mama. Maana ukibadilisha maisha ya mama umebadilisha maisha ya jamii. Kwa hivyo kina mama, nataka tufanye biashara na tufanye bidii na tujue kwamba jamii inatuangalia, watoto wanatuangalia, nchi inatuangalia. Mimi niko hapa tayari kuwasaidia kwa mambo ya women economic empowerment. Kwa sababu kina mama, hii mambo ya table banking, ukichukua pesa mpaka uende ufanye biashara. Kwa table banking, najua hatuna bodi yetu hapa, lakini huwa tunasema kwamba table banking ni kama hii mkono wako. Unaona? Hii vidole ni tofauti, si ni kweli? Tunasema kwamba hii kidole ya kwanza ni saving. Kufanya nini? Kusave. Ya pili tunasema ni kufanya nini? Kuomba ama kukopa. Na hii ya tatu ni kufanya nini? Kufanya biashara. Tunaelewana? Hii ya nne ni kufanya nini? Kurudisha. Leo tugethie kana nayo ngwatanĩro ya ene irabu na mikawa bũrũri-inĩ Bahalita nĩtetetie ikinya rĩa maabitha amwe a thirikari gũkorwo makĩagagia endia a irabu matũra-inĩ. Bahalita ikiuga ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩrerekeria bara ya njohi cia ibango kũrĩa ĩtabatie, makĩra thirikari yerekerie bara ya njohi cia ibango kũrĩ arĩa mathondekaga njohi icio. Na kwa mwena wa Nanyuki, afitha a borithi na wathani wa matora ni mahithũkĩtie bangi ya mũigana wa ciringi 600,000 itora-inĩ rĩa Muthaiga. Ngũnjiri wa Wanjohi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana. Ngwatanĩro ya ene irabu na mikawa Bahalita nĩ ĩtetetie afitha a thirikari arĩa makoretwo makĩagagia endia a irabu matũra-inĩ, makiuga bara ya njohi njĩkĩrĩre mũkana yagĩrĩire kwerekerio kũrĩa macithondekaga. Njohi ici twendagia tu tũthondekaga nĩ kũrehero tũrehagĩrwo, koguo magĩkomena gacira marona njohi ĩna ti njega rĩ mabatiĩ gũthiĩ burua rĩrĩa makarũa na arĩa toni njohi ĩkĩrwo nĩ burua rĩrĩa njohi nĩ njega tondĩ kũrora. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ Boniface Gacoka onjoria amoritie mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kũmarehe hamwe bara-inĩ ĩno, makiuga makiri ma andũ merekeire kũrwo nĩ mawĩra mao. Nĩ tũrahoya deputy president tucoke o harĩa twanjĩire, tuikare thĩ twaranĩrie na nĩguo tuhote kuga atĩrĩrĩ nĩguo bara ĩno ĩhote gũtwarwo kũrĩa yagĩrĩire. Tuko na shida mingi sana tunajionea, especially our accounts. Unapata kwamba hii bombe inatengenezwa ya chang'aa, saa zingine ndio inaendelea kuhusu zaidi. Ndũmĩrĩri yake nĩ nyitwo mbaru nĩ Agnes Jerry ũrĩa nĩ mũnjoria kaunti-inĩ ya Naikuru, akiuga thirikari ĩngĩ ya kũingĩrĩra andũ aingĩ makũrwo nĩ mawĩra mao. Koguo mabatiĩ ona ithuĩ magatwĩta mageta nene itũ makamoria tũrenda ũũ na ũũ, tugabuata sheria ciao na nene aitũ matwĩraga nĩguo tubuataga. Chang'aa mararũa nayo nĩ irabu iria cihĩtũkĩtio iria cibuatĩte watho nĩcio marathi kũrũa nacio. Na andũ aya rĩ mararũa nao rĩ nĩ andũ mandĩkĩte andũ wĩra. Nakuo kaunti-inĩ ya Nanyuki, maabitha a borithi na arĩa a wathani wa matũra nĩ mahithũkĩtie bangi ya makĩria ma ciringi 600,000 mũciĩ gwa Kelvin Macharia itũra-inĩ rĩa Muthaiga. Aya nĩ andũ arĩa marathũkia ciana citũ, na to ũcio wiki tũnyitĩte, nĩ tũnyitĩte ona angĩ ekinaĩ marendia bangi ĩyo. Na kũrĩ kũndũ kũngĩ thigari citũ ihũthĩrĩte gũthuthuria na ikamenya kũrĩa handĩtwo na magakũra. Nĩ tũkũria aciari marĩrie ciana itigatũmĩre ndawa ici cia kũrebia na bangi mũno. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Na tũgĩcokereria ng'ano-inĩ cia nduthi tũraranĩria na Peter Omosa ũrĩa wendirie ũtonga wake aingĩrĩre ũteti no akĩgwa na rĩu atwarithagia nduthi. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora nĩ ciringi 120 hamwe na title deed ukabuku na ciringi 35,000. Hũra 0718004455. Gura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra *334# ucagũre lipa na Airtel Paybill ucoke ucagũre KPLC.
Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Niukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta account ya bengi, insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho. Ni undu wa horo makiria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana uhure *361# thimu-ini yaku, ona kana ucerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene. Ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera Matu Ayana Gardens daika 15 kuma Matu Town ne brotisha 50 by 100 irina ready title deeds. Thogora ni shilingi 260 cash na installment ni shilingi 280 ukareha deposit ya shilingi 100 balance ukarekia na mieri 3. Hora 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Naikuru riu ni city na ta imagine ate wina 275,000 wina broti Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imaragwitira broti very prime share 50 by 100 iria ireto Amani Gardens Nakuru. Broti shishie Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center dagika 20 kuma Nakuru Town na shia mita 500 kuma Ramine. No urehio kahora na mieri 3. Site visit ni all Wednesday na Saturday. Hurathi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rigi hurathi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332. Nitwacokereria na riu turaingira ng'ano-ini cia nduthi. Ona thengia ya wira wa gukoro ukihuthio gikiro gya kuonekana tari ware matathomire wega kana makaga wa gwika muturire-ini, ruhonge rwa ukui wa nduthi no ruronekana gukoro ari mwigiritio wa aingi aria mathokumagira kuo na oho kaingi ni rucoka gutuika mwigiritio wa aingi riria kwa runda. Umuthi tabarira-ini itu ya ng'ano cia nduthi, Julius Karithi wa Munene aunanire njung'wa na muteti umwe uria uhundukiire ukui wa nduthi thutha wa kwendia utonga wake wothe wa bathi, duka na ngari ingi cia goro iria ari nacio na itanya ria gutuika mubunge. Indi muthia-ini wa uhoro acokete gutigwo na shafi cia nduthi ruhi. Muturire wa mundu uri miambato na miikuruko rimwe waya gukorwo uri gacumbiri-ini ka ngumo na ringi ugekora ucokire thi nginyagia ukaga gwitikia na haria ungiona ha kwihoceria ukanyuka na ihenya amu wa guthiririo ni ruwi enyitagirira mathanji. Ici ni ng'ano cia nduthi. Muriugo-ini wa ng'ano cia nduthi mucini munene wa Nairobi thitĩnji-ini ya Ajib turacemania na Peter Omosa, muteti wa ihinda uria ukoretwo agiethera njata yake gwa kuheneria uteti-ini indi gukirunda. Watu wakanipigia kura, nikasimama. Tulikuwa 14 candidates. I managed to emerge position number 3 with 11,640 votes. Mundu ari na mafathi makuagira muci munene wa Nairobi duka cia dawa na ngari ingi nditu acokire gutuo njara ruhi na riu atuirwo na shafi cia nduthi tu. Simama nikachukubali.
Hapa kanisa ilinishikilia ikaniweka kwa kiti ya kanisa ya ushering. Nikawa at least naomba pale, nashiriki, nikawa naondoa ile stress pole pole. Nikitembea hivi vijana wananichekesha, vijana wakasimama na mimi. Nashukuru vijana timu ya Achip, bodaboda wa Achip. Wakanisimamia upande wa Ron. Nikaenda nikachukua pikipiki, wakanionyesha paka bahali pikipiki naweza chukua ya Ron, wakanisindikiza. Wakaona kidogo nilikuwa nifike huko niwache, sababu naenda kuchukua pikipiki Ron na mimi nilikuwa na mini pass. Nanunua 4.5 milioni, mini pass 3, Prado TX ya 8 milioni. Nikasimama, nikaenda na wao. Wakanisimamia, nikachukua pikipiki. Nikaanza mazoezi. Tukaendelea, wakanikaribisha kwa club na nikakubali. Kitu ya maana nilichokubali, nilikuwa chini nikaamuka. Ona gutwika rugano rwake ararutariria kimeragia mata maruru aririkana haria ngumo yake yamukinyitio tetini mururumo wa nduthi ino niguo riu ucokete kumuhe muoyo na thutha wa kurune kiria giothe ematheire riu eyohanite na mamilioni ma atorithia a nduthi aria maumumagiriria. Mimi vile unaniona hivi nilikuwa na minibus zangu 33 sita za kubeba abiria hapa Nairobi, ambao ni biashara. Nilikuwa nimeachiri wanaume, nilikuwa nimeachiri mekanika, pale nilikuwa nakunywa mafuta, wale walikuwa nairinda na madriver na makondakta. Mimi nilikuwa na gari yangu ya kusafiri, private car, Prado TX yangu ya family car. Ilikuwa grey. Mimi nilikuwa najikalisa vizuri, nilikuwa na chemist zangu 2. Nilikuwa nimeachiri watu kwa wanafanya biashara, napata achira. Nilikuwa nimejitegemea. Omosara tutariria uria arikire utetini ikinyagwa ikinya thutha wa guthingiririo ni muingi no thutha wa maundu make kurunda aria matirithanagia nake makimwamuka na wigiritio wake onio no umire kuri jeshi ya nduthi iria yamuteithiririe kwigira na nduthi ya ngombo na ri kwihura maithori. Ndio vile mnaniochi hivi, mnaona nakaa na pikipiki, nasimama imara kushikilia hao vijana kuwaambia life must continue. Baada ya kumaliza high school, baada ya kupata diploma, baada wale wamegraduate wajapata kibarua, life must continue. Kazi ni kazi. Magerinye make matatu makuruga magiturwa kia obunge gicigo-ini kia obunge kia Embakasi ya muhuro Omosa egwatire namba 3 kihitahitano-ini kiria kiaguciririe ahuraniri 12 agiturwa kia obunge na ingi aria mari arumiriri yake mari atwarithia a nduthi aria macokete kumukua tha na makamuyukia na wendo uyu. Mheshimiwa ria ukire agitutariria rugano rwake ntwagire na kieha muno na tukimuiguira tha ta mundu although nakuo Nairobi ni kuri mikakati mirito muno ya gukontrol nduthi ntwatwikire ya kumwitikira nteja agiuka nitumuheaga yani nitumuheaga wira igitiro mawira maingi ni muhuragira thimu ngamwira mheshimiwa ukati peleka ikazi mahali fulani tondu ni arabatara gutura despite kugwa ithurano-ini ri ni arabatara maisha ma move on na umenya andu ta acio ni makomena depression muno tondu ni igiriire indo ciake mari agicoka thi riu mundu ucio na under pressure from the family, relatives na the immediate friends. Uyu mundu utangicemania na undu o ta ucio maundu macio ni mathi na ni monekaga na riu ni tukoretwo tukimwariria ona ni undu kinya wa ugima wake wa mwiri no ta riu hari kaundu ingienda kuga kuringana na andu aria maingiraga siasa-ini. Ti wega mundu kuingira siasa-ini atekwamba kwimenya. Mundu ni ambe amenye ino ni karata, ni pata potea. Ndukathie kuingira we na mwiri wothe hau. Nirona ona riu tiga ni hanini mheshimiwa ona engoro nyumu tondu thaisi korwo ni ta mundu ungi ona ringitani uguo ogukorwo ingire tho ya maratathi uguo ni kuga ingira mongania guku no ikuri andu matendaga kuona kiria ogukorwo ringi meciria ni mangiohire mirigo mathie okarima makagwa niguo njiguaga atumia makiuga rugano rwa Omosa rutigite atwarithia a nduthi na githomo kinene ma kigemaine na kuhe wira wao gitio uria kaingi uhuthagio amu muthia-ini wa uhoro ucoka gutwika mwigiritio wa aingi na nduri mihaka. Pikipiki ni kazi kwa sababu hao vijana wa bodaboda wanaenda shule wanajifundisha, unapata license. Hii ni diploma course. Hii ni kazi kwa sababu inaashiri car wash, inalipa mtu wa spare, inalipa petroli, umeachiri watu wa petroli. Hii unapata sadaka ya kupeleka kanisani na unapata rent.
Hii ni kazi kama kazi yoyote. Watu waheshimu watu wa bodaboda. Watu wa bodaboda ni wangwana. Hii kazi ina generate pesa. Mimi nataka kuwa role model kwa wenzangu wale walisimama. Kuna watu wako frustrated kwa manyumba, hawatoki nje, hawaendi hata kanisa, hawasalimiana na watu, wazao wanaona watu watawacheka, watawafanya nini? Mimi nimejitokeza hapa, nimesimama ubunge mara 2. Niko kwa Kenya ka statement. Mheshimiwa Peter Omoso Ogeta kutoka Embakasi South. Siogopi. Na mcha Mungu, naambia wenzangu usiumie. Wacha kuchiona ulikuwa na ile bana, sahau hiyo, jipanguse. Thengia ya gukorwo egwatire namba 3 thiini wa kitatono gya giturwa kia ubunge thiini wa gicigo kia ubunge kia Embakasi ya Kianda. Kiroto kia Omosa gya kuingira thiini wa cikaro ici cia bunge kirio muoyo no ona agietagirira muhigiritio wake uri thiini wa nduthi ino iria kuingira thiini wa ruhonge ruru gutibatara kirathi ona kana gikiro gya githomo. Ng'ano cia nduthi kuma cikaro-ini cia bunge muici munene wa Nairobi. Njitagwo Julius Kareithi wa munene. Na tugicokereria na mashindano ma ngari cia mahenya kwanjĩrĩria Uhuru Park Nairobi merekeire Naivasha. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shilingi 120 hamwe na title deed ukabuku na shilingi 35. Hora 0718004455. Ntondo uria wendete mwari wakwa nginya agacenjia. Na niĩ ndona ũguo, ona niĩ ngakwenda makiria. Hata mama ndiye amenituma nikupeleke lunch. Wow. Na mbona hakuniambia? Tukienda tutapatana na yeye huko. Haiya, inyuĩ rĩ mwĩ gũkũ? Nimi, merirĩria maku ũmũthĩ, maroneka nĩ makinyanĩra. Airĩtu akwa erĩ me haha. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Nitwacokereria na riu turaingira kuria iharo-ini tukimurika cia ngari cia mahenya Safari Rally. Dereva Otatanak kuma Estonia niwe uhotire raundi ya mbere ya ihenya ria kilomita 4.8 mwena wa Kasarani thutha wa kurikia ihenya na dakika 3 na sekondi 14.3. Tanak agishagarara rukungu-ini rwa Kasarani nake Sebastian Ogier wa France auma wa keri na dakika 3 na sekondi 15. Karl Rovanpera auma wa gatatu na dakika 3 na sekondi 16 nake Thierry Neuville wa Belgium arikia ari wa kana na dakika 3 na sekondi 16.7. Mahenya ma magathi na mbere rucio kiroko mwena wa Naivasha. Mahenya ma o mwaka male wa marathon magatengerwo Jumamothi ya oke runyanjara-ini rwa Nyamurwale wa kaunti-ini ya Isiolo. Muhotani wa ihenya riri maita 6 mwena wa atumia Frida Lodepa augite ni akunyita itemi mahenya-ini ma kimera giki akihoka gutetera uhotani wake. Makiria ma atengeri 1,200 nio meyandikithitie kunyita itemi mahenya-ini ma kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Kigina kiria kiunganagio kumana na mahenya maya ma leo akihuthagirwo kumenyerera nyamu cia githaka maria maturigicĩirie na guthomithia arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Wakati nilikimbia lewa ya kwanza, nilikimbia kama nilikuwa na mtoto mdogo wa 4 months na sikuwa najua naweza kimbia ni kimbie vizuri. Wakati nilienda nikajaribu, nilikuwa pia niko na weight kwa mzito. Wakati nilikimbia nikakimbia nikakuwa namba 3 na nikaona naweza kimbia hiyo leo vizuri.
na riu tukimurika cia mahenya ikereka ria bururi ria mahenya ni riambiriirie umuthi kiharo-ini kia Nyayo rikirehe hamwe njorua cia mahenya kuma guothe bururi-ini gucindanira mweke wa kuingira thiini wa timu ya kibururi. Mahenya maya ni mumamuthia thiini wa muthiururuko wa mahenya mothe mage bururi na marehete hamwe ateng'eri marigatu o hamwe na aria marenda kuruirira iturwa thiini wa timu ya bururi. Njorua ya ihenya ria mita 100 Ferdinand Omanyala, njorua ya ihenya ria kuruga mai ria mita 300 Beatrice Chepkoech, Janet Chepngetich na angi ni amwe a aria maratanywo gwika wega mahenya-ini maya. Kugira ko timu ya bururi muthako-ini wa ikabu cia muthanga-ini cia kana ya andu atatu o mwena ithiite na mbere kwihariria ni undu wa ikereka ria keri ria bitika cia gitaru kia Afrika iria igakorwo muciini wa Hammamet bururi-ini wa Tunisia kwambiriria Jumamothi yukite. Riri rigukorwo ari rita ria mbere timu ya Kenya kunyita itemi bitika-ini icio iria ni njeru gitaru-ini kia Afrika, na timu ici iri na matanya ma gukorwo magika wega makiria. Kocha Evelyn Kedogo augite ena mwihoko ni magukorwo na uhotani, akiongerera ati athaki mari na miaki ya kuiyukia uhotani. We've improved a lot, that I can tell you for sure, from a chemistry, skills basis, and just a general understanding of the game of 3-on-3, because you know it's relatively new to some of us. We've improved a lot, and I'm very confident in what we're going to do. It's been challenging, but I'm confident in us. I'm much excited about the beach games. Going to participate outside the country, representing our country. We don't take it for granted. We appreciate the government for the support, and we just want to let you know that we're going to represent you well. Training has been fantastic, growing by the day. I think this week we found what we are looking for, and the shots are now dropping. They're now taking the advantages, what the game is giving to them, the defenses, and I think more games are exposing us to now what we expect ahead of us. So I think the game is, so far training is okay. Na hau mwerarĩri-inĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma INooro thaa 3 twacokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Thengio muno na Kate, ndiĩ kana no waigua no wona ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte kĩhĩri kĩingĩ muno ciĩgiĩ andũ makĩarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũcio warũgamaga gĩtĩ kĩa ũmbunge akĩendia indo ciake ciothe na rĩu acokete gũtwarithia-inĩ wa nduthi. Andũ marauga na arĩa aingĩ maugĩte eyũmĩrĩrie nĩ tondũ tũtũragio nĩ mwĩhoko na gwakia nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ, no kĩo kĩrĩa Ngai amũhete akahota kũmatha indo icio, no kĩo kĩrathimo kĩrĩa kũmũhe na eyũkĩrĩrie ona rĩu ũguo ndacereirwo. Kate, tũragũtigana wathe ti kwĩremwo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũgĩe na ũtukũ mwega.